iyo kira mundu ati ndithiururukaga ndithiururukaga ati angariua na nayo oyo riene ni thiururuka yo yenyewe then ni ararigwa kuria atiriri ithiururukaga igithie ku na ithiururukaga niki na toga kuigua githiururuka niki waga kuigua niki ugakiro riu umuthi ndekena mwicaina riu ni mauma caina riu mwe Europe akwira ndigithia we caina ri kuna ndenda kuhaica ngari guthie kwa mami ngugera njiro iyo ana ndire gutire gwacenjia kuri gwacenjia ona ndire ona handu hamuvite ngaigua atiriri ati ni thira thiururukire ire ati nikio gwacenjia wathi wakora werwo ati kwanyu ni kuracenjire ingira kamuvuta tine kala kembere ndike kwagirio mundu ngethie na kuuthi athie ate gutinda kenja athie tondu ni araudi agwe na kuu kungi ala ukiragwo tari na ukimaha o straight line utegucenjia handu utakwigonywo na hanini gucoka wa ithe tiwe ndirakiwa gukogwa nyamwikire iguru na ndirathiururuka safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka Anko mhubiri huyu sasa etagwo Anko Ken wa Koibe rwimbo rwitagwo kumenyana na mwathe na ni rwa tene muno ni rwa 2012 buru na miaka 13 thi no nginya rumukorete kana rumuonete wagituika nginya mucungaji wina kiuje gina kuria kwa cokire machinani coka makaumbe ukira na guku guma tauni ni ukarigagwo mundu ciacomoka nako etagwo Anko seen him transform change transform himself from a drunkard to not a drunkard. No, he used to drink. Yes, but not a drunkard. What do you call a person who drinks? Not necessarily a drunkard. What do you call a person who drinks? But he was on those sides. Right, he's the only person who IMC. Nikora mutetera. Mutire wero ngioroka na ihenya muthuri. Ni ukurire. No, twathire kundu gwitagwo Koibe. I know. Yes. Haria hatura kinyumba haria. Kinyumba gitari kiriku. Na twarihagia ciringi 100 na gutiokirwo ni wega wire andu guo umere andu a Koibe ni mwanyararire mwana ucio wanyu ihinda riu kata ndarihirwo Keni waturagia mathire. Undu ekwendaga ngugire. Raidage kugira nejua he's a great Kenya to ni ajetekirie higo itambiriirie wira wa MC ngiahotire kurugama mbere ya andu wega tugithie kuraunci rwimbo rwake riu kuria Koibe igai gutwarite na kuu aria gwita ringi ajetire ringi twathire ukingirwo ni ciana ithatu ni ciana ciarĩa ciringi 20 ciana ithatu icio ciaingirire nicio mwaraunjire nacio icio twaraunjire nacio rĩu andũ acio angĩ tondũ kĩnyũmba gĩtiakĩrĩ na ndirica meroragĩra kũu ndirica-inĩ marĩ nja ndirica-inĩ maikaragĩra nginya ndirica-inĩ othe kwĩrorera the action akĩnjĩra ndamũtia tigiti wa gũcoka akĩnjĩra tũkũingĩra matatũ ĩmwe tehe na matatũ oi tũkũingĩra nake mũtekũrĩhaga na nĩoĩ mũndũ ndereba ũcio kũguo tondũ tũtinakĩona mbeca cia gũkĩrĩha rĩu tũkũingĩra nake tũcokanie gĩũka akĩnjigaga harĩa Mathare North ĩndĩ ona ũnjigire cio ciarĩaga ithuĩ nĩ tũrĩa ciĩkire andũ etagwo Anko great Kenyan wasalimiwe sana ageithĩke mũno ũmũthĩ ndĩrĩo mĩtambo-inĩ gũkũ ũguo rĩ nĩ ndonyire kũrĩa ChatGPT ndamĩũria atĩrĩrĩ thĩ ĩno rĩ tondũ njiguaga nĩ ĩthiũrũrũkaga rĩ ithiururukaga ku na ithiururukaga ri na twaga kumenya niki ni ireka atia ni rathiururuka tondu nie kwi maundu mamwe ma fascinataga tondu andu atene ri kwi andu metikitie ati the earth is flat. Yes, that's what they believe until watokire gwituka scientifically proven that the is round in round na thiri the other thing ni atiriri thindiri handu enyitiriire asa nwagu guikaraga nayo kimenyaga oguo ati ndiri handu ki enyitiriire ikinyitiriire ni thiururukaga riua thi nio ithiururukaga ati ki riua na ndageria uhoro ucio tondu nigumbite kuwiciria kiroko muno ndoka haha njetereire agathaia marikie ndeciria ndore what really happens. Yes, and I'm surprised by the way kuigua atiriri the earth speed around the sun iyo ndio itagwo orbital speed
koguo ni tondu ati thi no ni thiururukaga ki riua thi niwe thiururukaga riua itakwe kana riua riko rirungi rithiururuko karikaga ati I don't know no thi niwe ikaga ati ithiururukaga koguo ni toria ingirugama haha we nawe uthiururukage oguo raundi kana uria weragwo ati ungithiururuka muti wa kiriari wa muguma maita 7 ni ugutuika ki mutumia ni ugutuika kairitu iyo ti mutumia mundu atuika kairitu muthuri thikiriria ndathoma ndona atiriri the average orbital speed ni 29.78 kilometers per second. Yes. Koguo ri taru ngitara kuma haha guthie thika ri ni kindu around 40 kilometers. Koguo ni kilometer 29 kana kilometer 30 ni taha ri ha Kairu area gwa Kairu area ya Ruiru per second the yumaga ha gathie nginya ta hau second imwe na tutiguaga na kwena mai na matithocaga bere toke gwa kocho bokome ya ndo wathi na be no ngoma interio je ndoka zumale kana koda goko basa bit yo no kigwa ona he ka ndo kigwa iwe thi ni gukurera kura no utire kindu tare waigwa gigikura egwa ngi giere nginya ngari no iwe gigikura the ate ethiaga na thividi iyo ndakwira na ta imagine ati thi no ri o muthenya ithiurukaga riua kilomita milioni 2,570 o muthenya tawe thiurukite ta kioguo tuikarite ha irathie taruheni ni maundu bangi nie bakibakagia nginya kona nie tarimo jaraga tarimo wathimire botige kuria andu mahota kuona athomeire ngoru. No, they are saying that Earth travels about 2.57 million kilometers per day around the sun. Leo tikiweka ni mundu waumire akiuma wathi agithie nja riu agithima erage ari angi nyamu ni yakura kana ni yakurire na nyamu ria gathima kana riu ri ngwiciria mathima na nyamu ya thigari thia muthigari akora ndego speeded iyo ngwiciria wathi wada doi let me tell you maundu maya ni muthoni urathomire na ihenya recently ni maundu kiriga tondu ni I tend to think ndire hau ndathomire maundu macio miaka itu ndungehitukire kigerio ni guthoma maundu maya asa ati hena riri no igua ndakwira iyo ni iretwo orbital speed ya thiru guthiururuka ki riua the sun ni hari ire agitwo earth rotation speed spinning on its axis wanyita at the equator Nanyita hena rotation speed ya at the equator koguo ni rio hau iriri ni rathiururuka riua na ni racoke yene ni rathiururuka yenyewe koguo ithiururukaga riua igithiururukaga na ndire yauma hau ndu undu ungithiururuki munginyitana muthiururuki uguo warekio ni kugogwa andu maigaga nginya ni ario watuika atiriri iyo nayo ithiururukaga 1670 kilometers per hour koguo per day ri ithiaga kilomita 40 na 880 Earth spins about 40,000 kilometers per day at the equator. If you are at higher altitudes like Europe or Kenya, the speed is lower. Nitugwetetwo hau guku thi ni thiururuka kahora ngwiciria nikio tutamiguaga ngwiciria Uganda ri nyama kone maigua nyamu na Tanzania igithiururuka ni toro ungiruga mawe ko githiuruko ikuraga ri utu utoroka na ikuraga ri ikuraga tonde rugamaga ngai amekire ithoro maundu mangä no makurigithia atiriri nginya thibindi ndikarengarenga ndwino tariu ugikinya ngari thibindi uri mweri aria me thutha matekuhete micibiri mokaga na guku mbere nyamu ino tutire twaigua ati mundu akwire atiri ati nguikarite thi ndathie ona nguthitwo haha tondu nguthire ruthingo nayo ndiri yarugama kuma yombo ni ngai muthuri ameguthire uyu guo
Igithiururuka agicoka akamĩikia ũguo ithiage riũa-inĩ ithiũrũrũkĩte ũguo akĩmĩikia ũguo ningĩ nĩgetha ithiũrũrũkage riũa. Niĩ reke njĩtĩkie Kristo rĩ nĩ aracoka na kũngĩra ngona muoyo wa tene na tene. Maya mangĩ makũnjĩra nyamũ ĩno nĩ thiũrũrũkaga na nĩ ĩrathiũrũrũka rĩ gũtangĩkagĩta mũndũ ũngĩhota kũnjoya agũtware handũ akuonie ta mĩone ĩtainĩ ũrĩa thiĩte atĩ thiũrũrũkĩte gũthiũrũrũka andũ maũndũ mangĩ anga ithuĩ tũrĩ andũ ana gũkũ tũtiegwo gwĩtĩkagio ro ũguo. Yes, nĩ maũndũ ma mũthũngũ tondũ maũndũ maya nĩ maritũ even to us. Yes, ona kũimagine hau riũa rĩkoragwo rĩrũgamĩte ũyũ ũkarigwo atĩ riũa rĩkoragwo rĩcitagi na ndacokire kũigua ndĩraiguire ningĩ makiuga ona riũa to rĩrĩ kwĩna riũa rĩngĩ atĩ kwĩna mariũa mangĩ mararora makamona ti maũthĩ anyamũ mareta James Webb bainokio ithe kandi bainokio na kandi ndũ ti ndĩrona kĩ mariũa mangĩ nĩrona atĩ mariũa mangĩ na kũu. Now you wonder rĩu ta mũndũ akwĩrĩte atĩ thĩ ĩno ndĩrĩ handũ ĩnyitĩrĩire rĩ na nĩ thiũrũrũkaga rĩ acoka ningĩ mũndũ ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenja ta rĩu tũngĩambĩrĩria kwenjera haha Nairobi korwo no tũhotithio kwenja kĩrĩa kĩremaga kwenjeka rĩ nĩ tondũ wa na gũkũ rungu ũrĩa atĩ kũhiũhĩte tondũ gũkoragwo atĩ kwĩna magases anga molten lava na ndũ gũkoragwo atĩ kũhiũhĩte takĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩhota kwenja atĩ nakĩo. Ona ndiarika ndaiguĩte anga kilomita iria mathiĩte ndiũĩ kana nĩ 12 na gũkũ rungu anga gũkĩrema makĩaga nginya kĩndũ kĩngĩhota kwenja nakũ nĩ kũhiũha. Wamorio atĩ na rĩu tũngĩhota kwenja rĩ ũngĩhota kwenja umĩrĩre na ũtuĩke nĩ watũrĩkania ũngiumĩrĩra kũ makwĩra ũngiumĩrĩra hau ũkwenjagĩra ũgwe no ũramenya rĩu tũtũrio ũtonyaga ũkiumagĩrĩra you know maũndũ mangĩ they are even difficult to comprehend. Yes, very very difficult to comprehend. Yes, atĩ tuĩke atĩ nĩ wahota kũmanyita no ma understand no maerewe tondũ ta rĩu atĩ kũiguithia anybody ona andũ arĩa mengarario mũiguithia atĩ thĩ ĩno nĩ thiũrũrũkaga rĩ ta ngoci watua rĩ no imagine mena kanyarĩ no imagine ũikarĩtie athuri acio thĩ erĩ ũmerage atĩ thĩ ĩno nĩ thiũrũrũkaga no mere thibindi ĩrĩa atĩ second thĩ ĩno ĩrauma handũ ta kuma taũni gũthiĩ Rũirũ na mahenia nĩ ũkaigua atĩ mũthuri ũyũ nĩanengerwo njohi ingĩ igĩrĩ nĩagũrũka nĩongererwo njohi ũkĩra mũndũ atĩ thĩ nĩ thiũrũrũkaga na thiũrũrũkaga atĩ anga riũa na nayo oyo rĩene nĩ ĩrathiũrũrũka yo yenyewe then nĩ ararigwaga kũria atĩrĩrĩ ĩthiũrũrũkaga ĩgĩthiĩ kũ na ĩthiũrũrũkaga nĩkĩ na tũgaga kũigua ĩgĩthiũrũrũka wagaga kũigua nĩkĩ ũgakĩrwo rĩu ũmũthĩ ndekena mwĩ Caina rĩu nĩ mauma Caina rĩu mwĩ Europe akwĩra ndigithia we Caina ĩrĩkũ na ndenda kũhaica ngari gũthiĩ kwa mami kũgera njĩra ũyũ gũtirĩ gwacenjia kũrĩ gwacenjia ona ndirĩ ona handũ hamuvĩte ngaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ thĩ ĩrathiũrũrũkire atĩ nĩkĩo gwacenjia wathiĩ wakora werwo atĩ kwanyu nĩ kũracenjire ingĩre kamũbutetinĩ karĩa kembere ningĩ kwagirio mũndũ ũngĩthiĩ na kũu athiĩ ategũtinda akĩenja athiĩ tondũ nĩ araundi agwe na kũu kũngĩ ona gũkĩragwo tarĩu ona ũngiuma haha oe straight line ũtegũcenjia handũ ũtekwĩgonyo na hanini ũgũcoka haha ithe tiguo ndĩrakiuga wa gũkogwa nyamũ ĩkĩrĩ igũrũ na nĩ ĩrathiũrũrũka egĩkwĩre maũndũ mangĩ rĩ for us tũkiuga ithuĩ tũtarĩ athomu rĩ na nĩ mwena ũcio rĩ they sound even crazy even to imagine them. They sound crazy especially kwĩrwo atĩ thĩ nĩ ĩrathiũrũrũka na nĩ thiũrũrũkaga ona ta rĩu ũngĩra let's take for example even the andũ atarwo na marathoma a mũndũ ũgwĩtwo Panuel ũmwĩre rĩngĩ kũrĩa maragĩka maũndũ macio ma science ũkĩmwĩra ta njiguithia wega na we ithe nĩ wore haha gĩthomo ũgwĩtiga kũrĩha ũmwĩra okena gũkũ ambĩrĩrie biacara ũkũmũgũrĩra gategweteithie
okite gukuiguithia ati uria parathomire ndirikana mwarimu wa geography nä okaga kä rathi na kä nyamå kä u kä globe na toci arä wakuone toci nä rä o riåa agathiä rå kä globe agacoka rä agakä nyita rä u agathiä rå kagia hau wä mwana ati nyita haha rä u akuonagia ati å rä a thiä rå kaga rä u ta imagine å rä hä ire Jaden waku university tha ici nä maå ndå marä a arathoma agoka agakwä ra rä u baba maå ndå marä a tå reka nä magå thima riåa thibindi ya thä å kamba å kamå rå å kamå ria atä topic ä rä a tå rä rä u tha ici nä gå thima thibindi ya thä marauga atä å horo mä giä thä-inä wa thibindi thä-inä wa second ĩmwe ĩthiaga 24 kilometers in 1 second ĩgĩthiĩ rå rå ka riũa nä ĩrahiũha nä ĩrahiũha ĩno second ĩmwe ũkiuga 1 athiĩ 24 thiĩte kilomita 24 atä rä rä nä gå thoma må rathoma kana nä gå thima må rathima ĩhĩ kwĩ na ogĩ arä a magä thimä te tene ti hingo ĩthimä two kwĩ na ogĩ arä a rä u mathimä te rä u nä topic ĩrĩa tå rathoma na rä u nä å rä tie mwarimå makä mä thima maikarä te hana maikarä te atä a na mathimaga nakä wakarä taigå rå ka kå rä a kwa John å må rie ndegwera kana nä mendetie å rä re må rå guo atiga wanocia naguo they kamå teithia ke gå thiå rå rå ka I'm telling you sometimes some of these things by the way very difficult to comprehend very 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 asante sana nimetaba asante sana Eunice Jerry arabaro etagwo Oka we wait on you hau hawi ugekira ai tondu riu uhoro wa Kristo na mwathani Jesu guka thiini waku has to be very personal ti responsibility ya muingi wahota kuga we wait on you no cio wä nake nake ndaramubatara na må riganä nake hau ugekira I'm waiting on you. I wait on you. Some of the music, some of this music by the way nä nyimbo nyendete muno tarä nä njua rå kä ndonya rä rä a njikarä te handå ndä wika å guo ndä na ka bluetooth ndä rwä kä raga ngakä ra Ngai rä u nä ngwetereire rä u å ka na nä tondå nä akä njä rä te thä-inä wakwa nä kwa ngenda gå gä ikara rä å ngä kä muma gå ikarwo atä a mwene nyå mba å ngä må giria gå ikara gwake nä kä ndå ngä muma anä kå rä a ngoro-inä tu no tu arenda no mwene nyå mba arenda gå ikara gwake nä othagathaga ngoro yaku nä etha akä ona gå ikaro tareke ngwä re maå ndå mamwe mangä kå gegia haha Ngai ndarä å ndå må nene katabataraga kå rä we aca maå ndå maya mangä nä ciä kä rä ro cia andå no Ngai ndarä maå ndå maingä må no abataraga in fact ona Kristo we mwene akiuma thä no rä he hä ndä oririo akä å ria å horo wa maathani akiuga rĩathani rĩrĩa rĩnene nĩ wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na gicoka akiuga wende mũndũ ũcio ũngĩ ũtore wĩkĩte atĩa wĩendete na ũngĩrora maathani macio wega macio merĩ make rĩ makoragwo makuĩte marĩa mangĩ 10 makoragwo makuĩte kĩ marĩa mangĩ 10 mamakuĩte wega mũno me mothe nĩ ta summary ũguo nĩguo akiugire maya mangĩ wonaga maũndũ maya mangĩ maingĩ ũkoragwo wĩ iundu cia guku thi na cia gukuonia na andu angi magoka riu na kindu gitagwo morutani mao mao ria megwikuonia uroke gugitungata Ngai no Ngai kuma o hindi waciarirwo ni akuorire ruoro na ni akuina ni akumenyaga onawe we riu ni waguo kuruta wira uria munene wa gwika atia wa kumumenya tondu Ngai aturite eguuriirie mundu uria ukwenda kumumenya Ngai ndangikwirigithia ungituika ati ndurenda gwika atia kumumenya ndurenda kumumenya no riu ithuĩ ni tugeragira kasi-inĩ muno ukienda kumenya Ngai ukienda kumumenya riu ugatuikaniria ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire andũ matue kumenya Ngai tarĩ ũhoro wa kũgũra na kwendaniria tondu riu ni ũgĩkoraga mĩtaratara-inĩ ya kũgũra na kwendaniria nĩkĩo ũiguaga nĩ gũkorwo na kĩ
na brokers no riu haha Ngai no akwĩũguũrĩrie we mwene ũngĩkorwo na bata wa kũmũmenya no riu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ andũ aingĩ ona nĩ mendeirio Ngai ingĩ matekũmenya makĩragwo nĩkĩ nĩ Ngai ũrĩa wama ũgakĩenderio Ngai ingĩ rĩu nona in fact ona ũngĩthoma I think it is the book of I think it is let's check Brad yendaga kũhĩngĩca kana kuga ũrĩa gũtarĩ nyendaga gũkwĩra ũguo kaingĩ na kaingĩ nĩgetha kũngĩtuĩka ũguo ngwĩciragia ona tiguo kũrĩ tũgatigaga na ũhoro ũrĩkũ tũgatigana na ũhoro ũcio tũgatigaga na ũhoro ũcio ibuku rĩtagwo rĩrĩ Acts of Apostles Gĩkũyũ-inĩ ibuku rĩu rĩtagwo Atũmwo nĩguo rĩtagwo na riugaga atĩrĩrĩ nĩ he handũ riugaga atĩrĩrĩ nĩ Paulo kĩrĩa mena riugaga atĩrĩrĩ ũgĩthoma kuma 17 no ũthome ũigue mũhari wa 22 yugaga atĩrĩrĩ nake Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga atĩrĩ athuri aya a Athene maũndũ-inĩ mothe nĩnguona atĩ matũire marumagia mũno maũndũ ma ũndini no igua rĩa aramera atĩ maũndũ-inĩ mothe mũtũraga mũrumagia mũno maũndũ ma ũndini that is religion nĩ gũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩroraga indo cianyu iria nyamũre cia kũhoywo nĩ ndakĩonire kĩgongona kĩandĩkĩtwo gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo atĩrĩ kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtegũkĩmenya nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo Ngai ũrĩa wombire thĩ ona indo ciothe iria irĩ kuo akĩrĩ mwathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ ndatũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ kanitha-inĩ andũ mekwambia kwandambia kũhũra kanitha hena mũndũ wanyita rũgano rũu rwaku mathomo macio watũthomera mũthuri hau nĩho ũkũrorete ndiuma na ũru ona hau agatiho ngwendega tio ngweaga tohoro wao no ciugo icio nĩ njega tondũ tiwe wandĩka ĩhĩtithie wathoma ũrĩa kũrĩ kana ũkwenda gwĩthomera thoma nĩ wakĩhota gwĩciria nĩ Atũmwo 17 mweri wa 24 ĩraiga Ngai ũrĩa wombire thĩ ona indo ciothe iria irĩ kuo akĩrĩ we mwathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ ndatũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ ningĩ ndatungatagĩrwo nĩ moko ma andũ ta atũire agĩte kĩndũ kuona atĩ we nĩwe ũheaga andũ othe muoyo ona hinya wa kũheha ona indo ciothe no tũthiĩte nake nĩwe watũmire andũ a ndũrĩrĩ ciothe moime thĩinĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo matũre kũndũ guothe gũkũ thĩ arĩkia gũtua matukũ mao marĩa mathĩrĩirwo ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũra arathime ciugo ciake rĩu we tinda ũkĩrogota mbũri ũgĩtwara anga nakĩ atĩ anga na andũ nĩ ta Ngai mũhũtu nĩgetha athikĩrie mahoya maku wamba ũmũthĩnjĩre we kiraga hau ũgeciragia atĩ Sunday nĩguo muonanaga na Ngai ndatũraga kũu ndakoragwo etereire kũu kwĩna kanitha irarĩo ona thiĩ kũu ndĩronire irahĩhio nyama mũcuko ũcio kanyikinyĩra akaigua mahoya manyu ningĩ ndatungatagĩrwo nĩ moko ma andũ ta atũire agĩte kĩndũ tondũ Ngai ti mũthĩni kuona atĩ nĩwe ũheaga andũ othe muoyo ona hinya wa kũheha ona indo ciothe koguo ndũkwa andũ meciragia raika Ngai athĩnire tondũ atĩ na nĩgetha atĩ ũyũ broke ũyũ ũragũkinyithĩria mahoya maku kũrĩ we
no nginya wambe urehe kanyamu nigetha ambe akenea nigetha ngai yari akurathime muhunu tondu agikurathime muhutu irathimo cia ahota kwa gukinyaniria ciothe kanda ngĩigua mũndũ mũhutu ndaheagwo ũhoro na ndarĩ mũndũ atangĩta nyina ũguo no nginya wambe ũthiĩ wendie kagũnda karĩa gaku ũrendie wambe oe gĩcunjĩ kĩho thiĩ ũtware kũu koguo andũ mahiagwo nginya nĩ ta ũrĩa ndĩronire marathi kũ ici makĩmirio maramirio na kamũtĩ ndũmara ĩni andũ matamire irio kũu makenda gũthũka mũtwe makĩragwo Ngai kũu nĩkuo arĩ Bibilia yauga atĩa ndatũraga hekarũ-inĩ ciakĩtwo na moko ma andũ arabu kũu tikuo atũraga aca you know the problem is the teachings yes the problem is the teachings atĩ andũ aingĩ makiuma kanitha matiumaga na Ngai aca tondũ meciragia mamũtiga kĩ kanitha-inĩ na magĩthiĩ kanitha-rĩ matithiaga nake tondũ meciragia megũthiĩ kũmũkora kĩ kũu kanitha-inĩ ũguo nĩguo no aramera atĩ Paulo aramera atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndokire gũkũ-rĩ nĩ ndonire ona inyuĩ nĩ mũkumĩtie ũndini na nĩ ndacokirie atĩrĩ ngĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa matĩri manyu thĩinĩ wa magongona manyu nĩ harĩ kĩmwe mwandĩkĩte kĩa Ngai ĩrĩa ĩtoĩkaine no ũcio nĩwe ngũka kũmũhe ũhoro wake na ndauga atĩ na Biblia ikauga atĩrĩ Paulo agĩthiĩ na mbere na kũmatarĩria akĩmera Ngai ũcio twaragia ũhoro wake ndangĩtũra hekarũ ciakĩtwo nĩ moko ma andũ koguo na mwarĩkia gwaka kanitha tiga gũtinda atĩ ũkĩnegena atĩ mũtungatĩri wanyu atĩ wene nĩwateithirie mũno gwaka kanitha ũcio atĩ ndagũtungatagĩra ngandekaga ngatĩa kũu tikuo Ngai aikaraga aca tiga kũmakio nĩ ũhoro ũcio nĩũtige gũgwĩkĩra wasiwasi tiga onawe kũruma mũchungaji atĩ ũkiugaga nĩwateithirie gwaka nyũmba ĩyo ngawarutirie anga mbeca cigana anga ciathire na ũramwĩtĩte oke kũrathimĩra mũrwaru ndanoka thiĩ onawe wĩrathimĩre mũrwaru ũcio tondũ Ngai ndatũraga hekarũ-inĩ ciakĩtwo na moko ma andũ ona akiuma kanitha ũcio ndokaga na Ngai aca tondũ Ngai ndaima kanitha atĩ tondũ mũchungaji nĩaima atĩ we ũngĩthiĩ ũtonye kũu atĩ ndũkũmũkora ũgwĩciria Ngai nĩathire nake wanyita Ngai ndatũraga nyũmba-inĩ na hekarũ icio ciakĩtwo nĩ moko ma andũ na Ngai ndarĩ kĩndũ angĩaga na ndatungatagĩrwo na moko ma andũ arĩa ombire. Those are the teachings. Yes. Na nĩwe mũũmbi kuona atĩ nĩombire mũndũ o wa mbere na we agacokaga kũrathima na muoyo na agacokaga kũrathima na kũheha na indo ciothe ũguo nĩguo kũrerwo na nĩgenagio mũno nĩ mũtungatĩri ũrĩa wĩtagwo ũrĩa Pastor Paul Kuria he hĩndĩ eririe andũ atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa waruta kanitha-inĩ ona ũngĩtinda ũthiũrũrũkĩirie hau atĩ wone Ngai akĩrĩa kamona gĩũka kũiyĩra ndagĩ kĩndũ agĩraga nĩ niĩ ndĩaga kĩrĩa gĩothe mwaruta rĩu kĩrĩa mwaruta ũmũthĩ gĩothe nĩ niĩ ngũikia mũhuko rĩu the problem nĩ atĩrĩ no igua ũrĩa Biblia ĩrauga no nĩ harĩ ũrutani ũngĩ warehirwo na ngũtũra ngũririkanagia hau the book of Galatians nĩ harĩ ũrutani ũngĩ warehirwo ũhana o ũhoro ũrĩa mwega no ti ũhoro ũrĩa mwega wa ma wanyita rĩu tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ kĩu waruta-rĩ nĩ Ngai weka atĩa warutĩra ũgakĩrutanĩria nake mũtungatĩri ũyũ wanyu agakĩoya ageka ũrĩa gwĩka nakĩo agagĩikara wega na ũgacoka ũgakira ũkauga atĩ ũkĩnengerire Ngai gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gĩothe ndarĩ areka kaũndũ. You know, the problem is even the coercion that goes in churches na to coercion by the way nĩ ta nginya intimidation. You are being intimidated. Ndonire mũchungaji ũngĩ gũkũ online akiuga atĩ ndũngĩgũra ngari ya mirioni 4 ũcoke ũmũrehere ngiri 20 atĩ nĩcio gĩcunjĩ atĩ ũrehe ngiri 20 atĩ nĩ yakũrathima arathime ngari ĩyo ya mirioni 4 arenda ngari tayo arenda njaga gũkĩreheo tondũ ũragũtungata mathia kuna he is justified icon yo andũ ake arĩa kĩboya wewe koguo ũtirĩ mũndũ na ũtirĩ andũ mũndũ anjĩre Ngai ndakahingũre matungo tiga kũhenio aca ndangiuga gatagatĩ ka matũ ndekĩrĩte ngindũri wĩcirie akoete meciria ti ngindũri cia hau na tunyuo nĩ tũirũke tondũ na kĩu kiuma kĩhunjio kĩa ũmũthĩ nĩ kwĩrehe kĩerehe kĩu nĩ kĩega kĩu nĩ kĩega kĩa ndathima
Kuinuka ndĩ mũrathime. Kuinuka wĩ mũkenu. Na rĩu tondũ nĩwakiugaga ndatũraga hekoro-inĩ iria ciakĩrwo na moko ma andũ rĩ, ona ndamũkĩra kiugo kĩndathima ithe ti hega. Atĩrĩrĩ, Ngai ũkĩrĩ nake kĩrĩa wĩkaga we akĩrĩ wĩingataga roho wa Ngai nĩgetha agatiga gũgũtungata. Roho wa Ngai by the way kuma o hĩndĩ ya harĩa Jesũ ikũrũkĩire atũmwo na andũ othe makĩambia kwaria na thiomi itiganĩte, atuĩkire agaĩirwo ciana ciothe. Ithuĩ nĩ gũikara tũikaraga ũrĩa gũtarĩ na Roho Mũtheru nĩ thamiri yaku ĩikaraga ĩgĩkwaragĩria. We nĩwe wĩkaga atĩa? We nĩwe ũmĩingataga ũraga njĩra. We nĩwe ũikaraga ũkĩũraga njĩra. Nginya ĩngĩkwĩra weterere ndũthikagĩrĩria, ĩngĩkwĩra ihinda nĩ rĩrĩ ndũthikagĩrĩria. Yes, tondũ nĩ wamĩteire nawe rĩu ũgũtũra ũtĩkagĩrwo kĩ? Advantage. Ũrendagĩrio Ngai ũcio nĩ mũndũ ũrĩkora ũtambĩte nĩ mũhũtu ũtambĩte kũrehe kanyamũ ingĩ mũneanĩra arĩe ndangĩgũthikĩrĩria. Tondũ ĩrĩ ũru mũno kũrega kũhoera mũndũ atĩ tondũ oka moko matheri na mbia. Ũrenda iguĩte mũtungatĩri ũngĩ akiuga ũguo ndũngĩrehe ciringi 500 na nĩ ũrenda hoere nginya cũcũ wanyu. Kenya rĩ bũrũri wa maajabu na andũ acio ũkoraga arĩ ona andũ kũu. Na ndũĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gwĩkaga andũ acio moka makamba kwenderia acirika acio o guoya. No mũndũ akwĩrĩte ndũngĩmũtwarĩra ciringi 500 nĩ mouma na mũrĩ atĩ na nĩ ũrenda mabata ndũĩ nĩgetha mũthenya ũngĩ na gũset presidents ya nginya arĩa angĩ magũcoka moke. Tũinũke tũrĩkie wĩra ũrĩa tũrehire macio tumwe gũtũrehete na ningĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ we ndũngĩhota kũhonokia thĩ ĩno. Aca ona kwanyu kuo kwenyewe mbarĩ ĩyo yanyu kũrĩ andũ makahĩa itiga nja ya kwanyu mbarĩ ĩyo yanyu kũrĩ makahĩa ona maiguĩte oro ũrĩa mwega. Ti atĩ maiguĩte tondũ we ndwahotire kũmakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana.